Wetano rucini ino niyo mbica iria tungite maitho ma aikari nja wa wabici cia bengi ya Equity mwena wa Othaya. Matatu 11 njeru iria ikunengagiririo sacco ya matatu ya Nakons ikihumba riri tauni iyo. Ngari ici iria igũrĩirwo amemba a sacco ĩyo na ngombo irĩ na njoherera irĩ thĩ ikĩgwetwo kũhũra njeki wonjoria taũni-inĩ ĩyo na makĩria kũrĩ sacco ya Nakons ĩrĩa rĩu ĩgũkinyia ngari 105 kuma 94 cia hau kabere. Wĩra wa bengi nĩ gũteithia mũndũ wothe wĩna kĩoneki kana kĩroto gũkinyia na gũgĩthiĩ na mbere. Koguo ithuĩ tũnyitanĩte na sacco ĩno nĩgetha atĩrĩrĩ mone wangĩraugire mabange magacokeria mbeca ici no ko mangĩranire mĩaka 20 mĩaka 30 no rĩu mena ngari icio na nĩ igũciara ingĩ. Ici nĩ cina capacity ya gũkua andũ 18. Not only turenda comfort ya customers aitũ ithuĩ twĩkĩrĩte itĩ 16 handũ ha 18 na bado twĩna ingĩ o harĩ group icio. Actually there are 2 for now, chin itĩ 14. Kũringana na Equity, nyongerera ya ngari ici cia kĩrĩu kũrĩ sacco ĩyo rĩrĩ bũrũri werekeire mambura ma thigũkũ ya Christmas kwĩrĩgĩrĩirwo kũhotithia sacco ĩyo kwambĩka nginya thabarĩ ndaya, athii arĩa makoragwo mamĩhokete makĩrahĩra mwago. Athii aitũ nĩ makwenjoy thabarĩ citũ cia kuma ha gũkinya harĩa hangĩ tũmatwaraga, especially mũndũ agĩkorwo hihi nĩ arenda starehe kana nĩ mũrwaru kana ena kana. There is no worry. You are comfortable thĩinĩ wa ngari cio citũ. Ona haha twarĩkia ngari ici nĩtũkoma finance nginya mũradi ũngĩ wa gwaka nĩmehoka nginya petrol station yao. Nĩ kaũndũ kanene mũno ĩtagwo broad interaction with the businessmen nĩgetha mahote gũkinyĩria kĩoneki kĩao hĩndĩ ĩyo na makũrie bũrũri. Mena andũ a wĩra mararĩha, mena suppliers mararĩha, mena parcel companies mena cio. Gũkĩrĩ ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩrio sacco iria ingĩ cia matatũ kũingĩra ũnyitanĩri-inĩ ũyũ nĩguo kũhota gwĩkũria na gũkũria amemba acio. Ĩno nĩ ngari ya mbere na ndirarĩ na rĩciria kana no nginye hau, no nĩ ũndũ wa kũnyitwo guoko nĩ Equity na board members a Nakons nĩkĩo niĩ nginyĩte hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.